Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka you have a very fruitful Valentine's Day. Na similar kũrĩ athuri arĩa marauga matigũkorwo magĩkũngũĩra mũthenya ũyũ wa wendo through kũ attend men's conference, Karen Nyamu augĩte onake ndagũkorwo agĩkũngũĩra Valentine's Day. Similar kũrĩ athuri acio, arauga nĩ agũkorwo agĩkũngũĩra mũthenya ũyũ in a special way and a different way, na akauga Valentine's ya mwaka ũyũ ndĩgũkorwo ĩhanaine na Valentine's iria ingĩ. Karen Nyamu, who declared gũkorwo arĩ single after bara cia mũingĩ-inĩ na mwendwa wake Samido, arauga this Valentine's Day is not like any other, na agũkorwo akĩ attend women's conference kũrĩa agũkorwo akĩwakilisha all the singles. Karen arauga in the first 2 hours cia women's conference, agenda ĩgũkorwo to fear men, ndeto most of her followers makorwo magĩtĩkĩra. And if we can sample some of the comment, some of her followers arĩa metĩkĩrania na Karen Nyamu nĩ makorwo makiuga agenda ĩyo ya fear men nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo in this conference ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtongorio nĩ Karen Nyamu. Na marauga atĩ kũrora maũndũ maya ma fear men mokanĩte na athuri ta Samido ũrĩa makoretwo magĩka mũingĩ-inĩ, na mũndũ ũngĩ wakorwo ũrĩ tũnua-inĩ twa fans a Karen Nyamu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jamal Roho Safi. Na ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Karen Nyamu akorwo akĩrekereria na ĩrĩa ngũquote akiuga, "Ndio tumefika pale women's conference. We are going to take the first 2 hours to fear men." Na akorwo agĩtheka mũno, though nĩ akorwo akĩendithĩria family yake yothe ya social media a happy Valentines, na akorwo akĩmũrĩka akiuga the love is real, na akorwo agĩkĩra hashtag ya bebe ya Kanairo. Ndiũĩ kana we you are among those who are attending women's conference, na tũtiraiguĩte maũndũ ma women's conference. All that we had heard of nĩ maũndũ ma men's conference. Ndiũĩ kana we you are among those arĩa marauga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa gũkũngũĩra wendo, kana gwaku kũrathiĩ atĩa. For me, I'm happy that it's Valentine's Day, tondũ ndĩrakwendera all the very best mũthenya wa ũmũthĩ, and a happy, happy Valentine's Day. Make sure nĩ wa subscribe. Tũcemanie in our next video.